ndangĩhutio no kana no ona ngoro wira ministry ĩrĩa hetwo nĩ irathua nĩ gũthamio thamagio gatwarwo hangĩ hegega hena Professor Julius Bitok Professor Julius Bitok aharagania gĩthomo ambite kũharagania gwathama gũkũ ibande cia heo raia matarĩ a Kenya athi gwa gĩthomo kwagomwo rĩu mũthĩ aratwarirwo harĩa noreire kũrĩa kwa ugendi one no meru agendi ni marongerereka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tourists ni maraingĩha Opiyo Wandayi ũyũ nĩ wa maguta maguta twagoma Njoroge rĩ he ũndũ ekirwo tiga gũkũ America ho tũtarĩ twamenya tũtarĩ twathererwo no akaririkana ndakona tukionia America ukaima gũkũ gacokio kũrĩa South Africa no tũtirĩ he nĩ etagwo pick etagwo atia etagwo atia he ũndũ andũ amũng'ethanĩro maigaga he kaũndũ tarathererwo ndarikana nĩ ngũkwĩra Johnny Badi minister wa kĩgĩna rĩ onake ndahutagio nĩ mũndũ nĩ untouchable yani ono eke othe kwenda nĩ untouchable ũcio ũngĩ nĩ Kipchumba Murkomen ati ona ngĩhĩtia mũndũ Kenya twerũ Kipchumba Murkomen gũtirĩ ati kũngĩkorwo na mahĩtia ministry nĩ gũcenjagia ũyũ ndũngĩmũhutia Murkomen blue eyed boy ndahutagio neke atia ũcio ũngĩ nĩ Joho Hassan Joho onake ndangĩũrio wa mũico aretwo William Kabogo ũcio nĩ ngũmũmenya oyo nani haha andũ othe rĩ andũ arĩa haha njũĩ haha njamanĩtie nao mũndũ itacemanĩtie nake haha no Bitok aya ngothe ndĩmoĩ utakĩjire mũicemania na Joho kaithia Mombasa gwĩka atĩa rĩa waigua ndĩ Mombasa kama when I grow up I want to be you tũthiĩ page 10 kuratuĩka atĩrĩrĩ President William Ruto rĩ he mũbango wa roki naguo wa monthly stipends wa kũhe andũ akũrũ kanyamũ rĩ atĩ nĩ gacira gakwĩra andũ acio